Na ikereka rĩa kerĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio kuoera makinya mahiũ ma kĩwatho atungatĩri arĩa makoretwo makĩhaka ndoro kiugo kĩa Ngai hamwe na kũhenia Akristiano. Ona kũrĩ ũguo, atongoria a ndini nĩ mareganĩte na ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩkĩramata makanitha, kũrĩa maugĩte ũhoro ũyũ nĩ wa kĩroho na ũbatiĩ gũtigĩrwo o arĩa mamũrĩtwo gũkorwo makĩrĩũnga thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa kĩroho. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ maugĩte nĩ mekwenda gũkorwo magĩtereba nao mateithanie na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na ciĩko iria ira ikoretwo ikĩhanĩka ica ikuhĩ ta gĩko kĩa mũhunjia David Awor ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ akoretwo akĩhenia acirika na kũmatunya indo ciao. Jonde wa Kũng'ũ nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Ũtongoria wa makanitha ma Evangelical nĩ wĩyumĩrĩtie na gwatha thirikari ĩtacũkĩrie makinya ma kĩwatho kũrĩ atongoria a maigĩrĩra a makanitha ngũrani arĩa makoretwo makĩhũthĩra kiugo kĩa Mwathani gũkungĩria wara arũmĩrĩri na kũmahinyĩrĩria. Keta Omae ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa makanitha maya ma Evangelical nĩwe wendekithĩtie mũrũgamo ũyũ. For the government to deal with this matter, there has to be the element of self-regulation. For Oho atongoria aya no maugĩte maya nĩ mahinda marĩa merirwo ma marigĩrĩrio na no nginyagia no mahũrane na mbara ĩno ya kĩroho nĩguo gũteithĩrĩria thirikari, makiuga o ta atongoria a kanitha matingĩtĩkĩra kũhithĩrĩra kana kũnyitanĩra na auni a watho. Evangelical Alliance of Kenya leadership will deal with such, assisting the government, because these are spiritual issues that can only be handled spiritually, and in case it's a crime that has been committed, the government has what it takes to deal with such characters, because crime is crime. And as church leaders, we cannot support crime. Atongoria aya marĩ na mwĩhoko na kĩrĩa marenda mũno nĩ kanitha iria cigocaga watheru kũna itigĩrĩrwo nĩ ciehanda na itinahakwo ndoro. Rotten tomatoes should be isolated from the genuine ones. And remember, wherever there is the genuine, there is a counterfeit. Kwa hivyo, that's what we are standing for. The church should not be generalized. Mũrũgamo ũyũ wa atongoria aya ũkĩte thikũ nini thutha wa mũhunjia Awol ũrĩa wĩĩtaga mũrathi mũtũgĩru kũnyitĩkana akungĩirie wara mũrũmĩrĩri wake na akeyoera imwe cia nyũmba ciake. Ona gũtuĩka Awol augĩte mũrũmĩrĩri ũyũ nĩwe werutĩire kũhe kanitha indo ici ciake. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television, njĩtĩkaga Njonde wa Kũng'ũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩera rĩa ihoru nĩ rĩgũmĩire arutwo thĩinĩ wa University ya Nairobi thutha wa mwĩrĩ wa mũrutwo ũmwe kuonekana thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya gũkomwo thukuru-inĩ ũcio. Rĩu abitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũkũrana gĩtũmi gĩa gĩkuũ kĩa mũrutwo ũyũ. Wanjirũ wa Ngata arĩ na riboti ĩno makĩria. Comrades power! Ũgitĩri nĩ ũhotomete na njĩra nene makĩria kũrĩ arutwo, kuona njũragano cia arutwo a yunivasĩtĩ nĩ ikoretwo inyitĩte thing'a makĩria na iria itaramenyeka kĩhonia gĩacio nĩ kĩrĩkũ. Gũkĩrĩ ũguo, arutwo a yunivasĩtĩ ya Nairobi maraikara na hahũ thutha wa mũrutwo ũmwe wa thukuru ũyũ gũkua na njĩra ĩna kĩriga na mwĩrĩ wake kũhithũkio nyũmba-inĩ ya toro. He was a student, he was one of us, he died courtesy of negligence from the administration. Arutwo aya maihũirwo nĩ marũrũ maingĩ nĩ mamenereirie rũhonge rwa ũgitĩri rwa Lavington gũkũ makiuga rũtikoretwo rũkĩnyita itemi rĩa kũmagitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kũrĩa maugĩte maheana mathaa 24 makorwo magacĩrithĩirio ũgitĩri na maheo agitĩri erũ. We have exactly 24 academic hours to give us a new security arrangement. It is quite evident that the Lavington Security Department is not one of the best things that ever happened to the University of Nairobi student fraternity. Ningĩ nĩ maugĩte ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ ũramaĩrĩria, kuona nginyagia matiramahe riboti yagĩrĩire ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũrutwo ũcio, na kũrĩa mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Chiromo, gũkũ maabitha a ũthuthuria makĩambĩka ũthuthuria thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũhithũkia kĩhumo kĩa gĩkuũ gĩake. Yesterday, a student was stabbed at Club 36 by outsiders. They have done nothing. The student is, as a, currently we're speaking, is at ICU. We don't know his fate. Yesterday, yesterday night, a student was killed. We don't know his fate. We don't know. They have not given us an explanation of the cause of the death. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV. Rĩakwa nĩ Wanjirũ Wangata. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ mendekithĩtie mathukuru kuma mwena ũcio marũgamĩrĩrwo nĩ atumia. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩno nĩwe Amason Kingi nĩ maugĩte thukuru iria ikoragwo irũgamĩrĩirwo nĩ atumia nĩ ikoragwo igĩka wega igerio-inĩ gũkĩra iria irũgamĩrĩirwo nĩ athuri. Wahu wa Kamau no gũtũtambũrũkĩria ici makĩria. Gavana Kingi ekwaragia ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa marekĩte wega igeranio-inĩ ciao, kũrĩa augĩte maumĩrĩra mega nĩ makoretwo makĩyumĩria thukuru-inĩ iria irũgamĩrĩirwo nĩ atumia. Hivi leo tulikuwa tumekuja hapa kuzawadi wale ambao wamefanya vyema, kuwapatia kongole na pia kuwapatia motisha. Ni kweli matokeo ya mwaka huu yamepanda kulingana na matokeo ya mwaka jana, lakini hivyo hivyo ni kwamba bado yako katika hali ya chini sana. Kwa hivyo wakati tunasherehekea kwamba tumepanda, hatujafikia kile kiwango ambacho tunaweza kusema kwamba eti elimu kiwango cha elimu katika Magarini ama Kilifi imefika pahala ambapo tunaweza kuwa tuna raha nacho. Gũkĩrĩ ũguo rĩu atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Kilifi nĩ matĩtĩrithĩtie na kuga harĩ bata wa atumia makorwo makĩheo iturwa rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo gĩkorwo gĩkĩgacĩra ona makĩria. Baada ya kuangalia yale matokeo ambao tumeona matokeo mazuri hususan katika yale mashule ambayo kina mama wamezichukua wanaongoza, kusema kweli wakati umefika. Oho atongoria aya nĩ morĩtie arutani gũtigĩrĩra nĩ macaria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa arutwo mageragĩra nĩguo kũrigĩrĩria arutwo gũkorwo makĩgwa igeranio-inĩ ciao. Wanaongoza mashule wahakikishe kwamba zile sababu zile changamoto tuko nazo Magarini isikuwe chanzo cha wanafunzi kuanguka ama masomo kudidimia ndani ya Magarini. Mamwe ma mathĩna marĩa arutwo kaunti-inĩ ĩno makoretwo makĩgerera nĩ kuoha nda rĩrĩa marĩ thukuru, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti ĩno ĩhĩtĩte kũng'ethanĩra naguo nĩguo gũtigĩrĩra thĩna ũcio nĩ wathira kaimana. Changamoto nyingi ambazo tunazipitia kama Kilifi, mumepata zile changamoto za mimba za mapema za watoto wetu ambao kama serikali ya kitaifa na ya kitaifa tumeliingilia hili jambo kuona kwamba wasichana wetu wako ndani ya mashule yao na sikuwa ndani tu katika mashule yao, lakini wanawezeshwa ili wafanye vizuri zaidi katika sekta ya elimu. Ngiribotera mohoro ma Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Kamau. Kairĩtu kamwe ka ũkũrũ ka mĩaka 18 kahonoketio kuma kĩhiko-inĩ gĩa tene gĩcagi-inĩ kĩa Majukuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinondo thĩinĩ wa kaunti ya Kwale. Kũringana na riboti nĩ atĩ nyina wa mũirĩtu ũcio nĩwe ũrahikithĩtie mũirĩtu ũcio kũrĩ mũndũrũme wa mĩaka 35 kũrĩa aramũrutĩte kuma mwena wa Kinango nginyagia Msambweni. Anasema alitishiwa nani maisha na mama yake, lakini sababu yenyewe ni alipatwa na yule bwana safari mbili, akaambiwa atapelekwa polisi, ndio akatoroka. Kutoroka akamfuata yule bwana, ndio akazidi kutoroka kabisa. Alikuwa amemchukua kama mkewe na akamficha huku sehemu ya Majikuko ambao huko na mama yake mzazi. Na washukuru wazee wangu wa nyumba 10 pamoja na chairman wa eneo hili, walisaidiana mpaka saa 4 za usiku, wakanipigia simu kwamba amepatikana. Mtu yoyote atakayeoza mtoto mdogo huyo tutamchukulia hatua kali sana. Na vijana pia nawapea onyo, wale ambao wako na tabia kufuata watoto wadogo na wale wazee ambao wako na tabia kufuata watoto wadogo, hatutaspare mtu. Nema nĩ wega nĩ ũndũ arĩa maragĩkorirwo makĩhonokia kairĩtu gaka nĩguo agĩkorwo agĩcokio mũciĩ kwao akorwo agĩthiĩ na mbere na mathomo. Nĩguo na ngwĩciria angĩkorwo riboti ĩgiĩ nyina gũkorwo akĩmũhikithia nĩyo ĩrĩ na ũma na gũtuĩka obithaa borithi no maragĩthiĩ na mbere na ũthuthuria, ndĩreciria nĩ gabatiĩ gũkorwo gagĩikara mũciĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Na tũkwamba gũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini, tũkĩambe tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa wonjoria nĩ amu ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Gakibe nake akĩharĩrĩirie nĩ ũndũ wa riboti ciĩgiĩ wonjoria. Nĩguo na mwĩroreri ũririkane atĩ no ũthiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1 ng'enda cia kĩrĩu Facebook Gĩkũyũ Television, thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ.